Kwa heshima naomba tukaweza kuketi. Nimeomba nikaweza kutumia lugha mbili, na kwa hivyo naomba nipate mtu ambaye atakaye nisaidia ili nikaweza kunena, kwa sababu naelewa ya kwamba utirioki akionwo tuna maitho adothe mokire nigetha mateithike na nigetha mahote guthie na mbere marumirire uria tureka ili wafuate yote tutakayoyafanya. Our deputy president, Mugathe deputy president witu, in your team, na gikundi giaku giothe, we are so honored and privileged ni turaigwa tutekete muno to have you with us today. ni gukorwo nawe haha muthenya wa muthi. It's a great honor to us at Naivasha, ni gitio kinene muno kuri ithuĩ guku Naivasha, and even a great honor to all the redeemed fraternity. na hamwe na kanitha wothe wa redeemed haria waruma. We have no words to thank you, tutire na ciugo cia kuigana gugucokeria ngatho, but thank you very much for coming to grace our occasion. no ni thengio muno ni undu wa gwitikira guka kugemia igongona ritu. For sure the words of the wise are very true, nema ciugo cia mundu uria wi uge ni ciama, that a hero is not shaped by titles and trophies, ate mundu uria jamba ndathondekagwo ni undu wa maritwa, for they may try to take away from you the titles and the trophies, no magarie gukuruta maritwa maria na iheo iria, but they have not been able to take from you the zeal and the passion to serve humanity. no matihotete kuruta ngoro iria na wiruteri uria wa gutungatira andu. You have inspired all of us, not only in the mountain but in the whole republic, ni utuhotithitie ithuothe to kuria kirima nginya guku guothe bururi yothe, because in spite of all the challenges you have faced, tondu thengia ya maundu maria mothe ugereire, you have continued to fight for good governance, ni uthiete na mbere kuruirira utongoria mwega, and you have continued to demand accountability and transparency in the government. na ni uthiete na mbere kugathiriria uhoro wa thirikari gukorwo na waragania maundu-ini mothe. You are a true hero, nema we jamba ya biu, and I must say your legacy is a legacy worth emulated. ate naguo utongoria waku ni undu ufatie andu kuihuanania naguo, And you are inspiring not only your friends but even your enemies are taking a lesson from you. na nema ate ona tho ciaku ni ireruta nawe. May Psalm 71 verse 22 be your portion. Zaburi 71 ngakeri ikorwo sehemu yaku. For the Bible says Nitondo maandiko maroigo ũũ, that I have gone through many troubles and calamities, ate nĩngereire mathĩna maingĩ na mĩnyamaro mĩingĩ, but my God will let me live. no Ngai wakwa nĩekũreka ndũre, He will again increase my honor, na nĩekuongerera gĩtĩo gĩakwa, and my God will comfort me. na Ngai wakwa So nĩekũnyũmĩrĩra. as I stand before you today, Ũguo no ngie mbere yaku ũmũthĩ, I say may God once again increase your honor, nĩndahoya Ngai akuongerere gĩtĩo gĩaku, and may God let you live, na Ngai areke ũtũre, and may the God whom you serve by serving humanity comfort you and lift you again. na Ngai ũrĩa ũtungatagĩra ũgĩtungatĩra andũ arokwambararia na gũtũria. Amen. Can we all say amen? Tuothe nĩtuge amina. Madam Jane Kihara, Madam Jane Kihara mũmbunge a witũ, woman with a mother's heart. mũtumia wĩna ngoro ya mũciari. Could this be the reason why you keep on bouncing back on the political arena? Nĩkĩo hihi ũthiaga ũgĩcokaga ũtongoria-inĩ ũyũ. You are the Deborah of our We times. nĩwe Deborah wa matukũ maitũ. The woman who stood where mighty men did not prevail. Mũtumia ũrĩa warũgamire hĩndĩ ĩrĩa arũme arĩa me hinya maremetwo. A woman who overcame where philosophers
did not overcome. Mutumia uria wahotanire kuri hindi ria aria athomu maremirwo. Many times I have listened to you talk Ningũthikĩrĩirie matuko maingĩ ũkĩaria when you lament against the illicit booze destroying a whole generation. rĩrĩa wanaria ũhoro wa andũ arĩa maranyua njohi iria irathũkia ciana citũ. And when I hear you say that, Na rĩrĩa ndaigua warĩrĩria ndeto ĩyo, I say this is a woman with a heart of God. ngaimenya o nĩ mũtumia wĩna ngoro ya Ngai. And this is a mama with a mother's heart. No nĩ mũtumia wĩna ngoro ya mũciari. Thank you for coming to grace our occasion. Thengio mũno nĩ gũka nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Thank you, Senator Medho. Thengio Senator Medho. Rĩu kũrĩa gwitũ Nyandarua tũragwĩta General Matenjago. Sasa kule kwetu tunakuita General Matenjago. Rĩu nĩ ũgũcenjerio rĩtwa. Sasa utabadilishiwa jina. Rĩu nĩ kaba Medho General Matenjago. Afadhali Medho General Matenjago. Nani ndakwĩra Nami nimekuambia hivi. ĩyo njuĩrĩ ũrarora ĩkaigana ya Samsoni. Hiyo nywele ulilea kama ya Samsoni. Nawe ũkĩmenya wĩke marĩa Samsoni ekire. Na wewe uyafanya yale Samsoni aliyoyafanya. We expect nothing less from you other than what Samson of the Bible did. Hatiri ũndũ ũngĩ twetereire kuma kũrĩ we tiga o ũrĩa Samsoni So you must bring down the kingdom of the Philistines. tondũ no nginya ũgũithie ũthamaki wa Afilisti. You are a true hero. We mũhotani na njamba ya ma. We love you so much there at Nyandarua. Nĩtũkwendete mũno ona kũrĩa gwitũ Nyandarua. So there are so many other politicians, I may not acknowledge you by name, No njage kũgweta atongoria othe na marĩtwa. but thank you for coming. We are so honored. Nĩtũkenete mũno, nĩtwacokia ngatho mũno. Wachungaji wa Naivasha Atungatĩri a Naivasha from different denominations, kuma ndini itiganĩte. thank you for showing solidarity with one of us, Nĩ thengio mũno nĩ kuonania ũrũmwe na ngwatanĩro na ũmwe witũ. bringing down the boundaries that have separated us for so long. Kũgũithia mĩhaka ĩrĩa yanatwamũrania matukũ maingĩ. This is the true spirit of ecumenism, Ũyũ nĩguo roho ũrĩa wagĩrĩire wa ũrũmwe na ngwatanĩro ciitũ. led by my friend Adams. Tũtongoretio nĩ mũtongoria witũ Adam. We are so humbled for you to grace this occasion. Nĩtũkenetio mũno nĩwe gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ You wa are itũũra rĩrĩ. most welcome. May God bless you. Wĩ mũnyite ũgeni mũno na Ngai So arokũrathima. this is a holy convocation, Ũguo mũcemanio nĩ mũcemanio mwamũre nĩ and mũtheru. it is a very brief ceremony. Na nĩ igongona ikuhĩ mũno. We are gathered to install Reverend Harrison Munywa Kang'ethe Nĩtũkĩte nĩgetha twamũre Harrison Munywa Kang'ethe into the office of an overseer. nĩgetha tũmũingĩrie ofici ya mũndũ wĩtagwo overseer. He will be in charge of our churches in Naivasha town and within the vicinity of the town. Nĩwe ũgũkorwo arĩ mũtongoria witũ makanitha maitũ ma gũkũ Naivasha town. Very short, we shall be installing him. Na ndagĩka itarĩ kũraya nĩtũgũkorwo But tũkĩmũkunũra. Mr. Manuel, let me tell you, No ĩndĩ ngwĩre Munywa. I am come to install you into the office of an overseer. Njũkĩte nĩgetha ngũrehe ngũingĩria ofici-inĩ ya overseer. You must never be a diplomat, always seeking what is safe. Ndũkagerie gwethana na maũndũ o marĩa marahana ta marakũiguithanĩria. You must not be a politician to seek what is popular. Ndũkae kũhana mũteti gwetha maũndũ marĩa mena ũgani. You must be a true prophet standing for what is right regardless of the circumstances. Nĩ nginyagia ũrũgame ta mũnabii gwetha ũma wa ũhoro o ta ũrĩa gũtariĩ ona gũtekũmakania ũrĩa angĩ maroiga. Yours is not to listen to the ground, We ti gũthikĩrĩria ũgũthikĩrĩria giraũndi. but you must listen to heaven to tell you the message that the ground must hear. We wĩra waku nĩ gũthikĩrĩria matu-inĩ nĩgetha matu-inĩ kũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa giraũndi ĩrabatara. Harrison, you must overcome the sin of simony. Rĩu no nginyagia ũgĩe na ũhotani wa maũndũ marĩa mekuo. The sin of selling the grace that God has
given for free. Ndukagwe magerio-ine ma kwendia maundu maria Ngai aheanite no tugi wake. So God has given you the gifts and the graces for free. Ngai niakuhete utugi wake na wega wake na kukuhe bure. And that you must never sell them at any cost. Na ndukanagerie kwendia wega no tugi wa Ngai. You must never sell water, sell oil, sell handkerchiefs. Ndukendia ngachifu, ndukendia ihato na ndukendia maguta. You must leave those to the common rural politics, no rural religious and miracle merchants. Icio tigera ahoyanania na atunyani aria metuete ni akwendia indo icio. Free you have received, Wewa mukirite toho. and free you must give to God's people. Na oneane kuri ciana cia Ngai o uguo toho. And this you must do without partiality. Na undu ucio oweke hatare na uhoro wa kwamukania. Harrison Muhunjia, and your wife. Na mutumia waku. I want to let you know what Martin Luther King Jr. said many years ago. Onyenda gukwira uria Martin Luther King Jr. augire matuko maingi mahituku. When he was fighting for the freedom of black people in America. This is what he said, and I quote. He said, freedom is never given voluntarily by the oppressor. It must always be demanded by the oppressed. And therefore I charge you before God. May you demand the freedom of the people you lead. Either from the human government or from the satanic government. Because that freedom is never given voluntarily. It is always demanded by the oppressed. Can we all say amen? Be seated. I will invite you shortly that I may anoint you. I want to speak about the essence of leadership. The essence, the cardinal duty of leaders. And I dedicate my message to all of us, regardless of your titles and offices, or whether you do not hold a title or an office. The truth is, somebody somewhere is looking you as the role model. You may never know that. And therefore you are a leader in your own right. What is the cardinal duty of a leader? Because there is nothing more dangerous than leadership without a purpose. There is nothing more dangerous than an office when the holder does not know what to do with that office. A man named Cyrus in the Bible, he did an inventory of himself. And this is what he said. That God has given me the kingdoms of this world. But that is not the end of it. He says then God has
commanded me akiuga ningi Ngai ni anjathite to do something good with that power. nigetha njike undu mwega na hinya ucio. And therefore every person must do a personal inventory. Oguo ni hari bata o mundu gwicurania we mwenyewe. And we all need to ask ourselves, Na nitufatie kwiyuragia o mundu why has God given me an office? niki gitumite Ngai ahe utongari kana wabici eno? Why has God given me power? Ngai ahete hohoti uyu niki? Why has God given me wisdom? Ngai ahete ugi uyu niki? Why has God given me money? Ngai ahete mbeca ici niki? Why has God given me power? Ngai ahete hinya niki? Why has God given me influence? Ngai ahete uhoti wa kuiguithia andu niki? The question is Kiuria ni atiriri, not whether it has been given, ti ati ni kana ni kiheane kiheo kiu, because for sure ni tondu uhoro uria wi wa ma God has not left anybody empty-handed. gutire mundu uheanitwo bure The thiini wa. question is not whether it is given. Kiuria ti ati ni kana ni kuheane. The question is, Kiuria ni atiriri, what must I do ni ati abatie ni gwika with my money? na mbeca ciakwa? What must I do Ni ati abatio ni gwika with my influence? na uhoti wakwa wa kwaraniria? What need I to do Ni ati abatie ni gwika with my gifts? na iheo iria hetwo? What should I do Ni ati anjagereirwo ni gwika with my anointing? na uhako uria njitireirio? That is what we call leadership with a purpose. Ucio niguo uria twitaga utongoria wina gitumi. And now, according to our reading today, Na kuringana na ithomo ritu ria muthenya wa umuthi, the Lord Jesus, who is our supreme leader, Mwathani Jesu mutongoria witu uria munene, he gives us an example and a lesson why he came. agatuhe muhiano na gitumi giake gia guka muhuro wa riua. He says the Spirit of God is on me. Akauga roho wa Ngai ari iguru riakwa, He has anointed me. ni anjitireirie maguta. Why? Niki? That I may rescue the poor Nigetha ngure aria theni without a clear purpose. hatari na gitumi o giothe githeru. You might end up killing the same poor people God has called you to protect. Wahota gwikora ukiuraga atheni aria Ngai agwitite nigetha umateithure. He says, God has sent me to heal the brokenhearted. Akanjira ati Ngai anjitite nigetha honie aria maunitwo ngoro. A power without direction Uhoti utari na mwerekera will end up making sick the same people God has called you to heal. wahota gwikora ugituma andu marware o aria wititwo nigetha umahonie. He says, God has called me to release the captives. Akauga Ngai ni anjitite njohorithia aria mohetwo. Power without direction. Hinya utari na mwerekera. Any instrument of power without a purpose Uhoti o wothe kana kindu giothe gia utongoria gitari na gitumi will make you end up jailing people wahota gwikora ukioha andu nakio whom God has called you to emancipate, o andu aria Ngai agwitite nigetha umohorithie just because you do not know the purpose. no ni tondu ndui gitumi giaku gia gwika uguo. And lastly, the Lord says, Na muthia akauga atiri He has called me anjitite to deliver nigetha ngure those who are crushed. aria mohetwo kana aria mahenjetwo. Power without a purpose. Hinya utari na mwerekera. A gift without direction. Kiheo o giothe gitari na kuria It kirorete will make you crush no gitume urage the same people o andu aria that God has called you Ngai agwitite to emancipate economically. nigetha umambararie kimbeca. This is our supreme leader, Uyu niwe mutongoria witu uria munene guiding us on how to use our power in our office. aria tutongoria uria tubatie kuhuthira hinya witu na wabici citu. As I come to the end of my sermon, Ngioka kurikiriria ndumiriri yakwa, the biggest question, Reverend
Reverend Harrison, you need to ask yourself, Kĩũria kĩnene Reverend Harrison ũbatiĩ kwĩyũria. of all the people in the redeemed, Thĩinĩ wa andũ othe thĩinĩ wa redeemed. why has God anointed me? Nĩkĩ gĩatũma Ngai anjitĩrĩrie maguta arĩ niĩ? Seek to know the purpose Thiĩ na mbere kũmathia gĩtũmi kĩa Ngai. of your calling. Igũrũ rĩa mwĩto ũrĩa Ngai agwĩtĩte naguo. So many people in Naivasha, Andũ aingĩ mũno gũkũ Naivasha. they are under the influence of gambling and betting. Kũrĩ andũ mohetwo nĩ ciothi ici cia gambling. Others are captives of political hooliganism. Angĩ nĩ mohetwo nĩ maũndũ moru ma kĩũteti. Others are prisoners of demons and witchcraft. Angĩ mohetwo nĩ ũrogi na ũragũri. Others are both spiritually and intellectually blind. Kũrĩ angĩ nĩ itumumu cia kĩroho na cia gĩthomo. These are the people that God has called you to bring freedom. Andũ aya nĩo Ngai agwĩtĩire nĩgetha ũmarehe thĩinĩ wa wĩyathi wao. At the end of the day, Mũthia wa mũthenya. both God and history Thĩinĩ Ngai hamwe na history. will never judge you by the cars you drove, Ngai ndagagũtuĩra na ngari iria watwarithirie. neither by the suits you wear, Kana thuti iria wĩkĩraga. or by the mansions where you live, Kana nyũmba iria wĩikaraga. or by the size of your church membership. Kana andũ a kanitha waku maigana atĩa. But both God and history No Ngai hamwe na history. will judge you Nĩ magagũtuĩra. based on the bride who saw Na ũndũ wa andũ arĩa atumumu mahotire kuona. under your ministry. Merungu rwa ũtongoria. You will be judged based on the captives you are able to emancipate. Nĩ ũgatuĩrwo kũringana nĩ andũ aigana mohetwo watũmire mohorwo. This is how you will be judged. Ũguo nĩguo ũgatuĩrwo naguo.